Rĩrĩ kambĩni cia gĩturwa kĩa mũmbunge wa Olkalau cithiĩte na mbere kũnyita thing'a. Ateti arĩa maranyotera gĩturwa kĩu magĩtongorio nĩ mũini Paul Waiganjo maugĩte kuona kũrĩ na andũ makĩria ma 6 marenda tigiti wa kĩama kĩa DCP harĩ bata maheo mweke wĩiganaine gwakinya nĩ gĩthurano kĩa wamũrania. Nĩngwenda kwarĩria mũthuri Ndete mũno na caucus yothe ya atongoria DCP. We want to have fairness when it comes to nominations. Mũndũ wothe mũtongoria ndakoneke gũkũ akĩhungura gũkũ, wothe mũthure areke mũingĩ ũyũ ũraikia kura wĩthurĩre mũndũ ũrĩa ũrenda, tondũ gĩkũyũ yugaga ya gwĩthurĩra ndĩrĩgorwe. Kwa hivyo nomination ciothe cia DCP nĩ tũkwenda na gĩtĩo kĩnene mũno irĩ kwa andũ methurĩre mũndũ ũrĩa mekwenda nĩgetha facane na thirikari ĩyo ya Ruto ya mĩkora. Akĩaria mũcemanio-inĩ wa mũingĩ mwena wa Kĩongori Olkalau, Waiganjo augĩte kĩama kĩrĩa kĩrĩ na hinya kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ kĩa DCP na ũguo harĩ bata gĩgatabania gĩthurano kĩa wamũrania na njĩra ya ũigĩrĩrĩki. Na kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩrauga nĩ gĩkũrũgamia mũndũ wao. Mũthenya wa ira mũndũ gwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ arahũragĩra thimũ, no niĩ ndiramenyaga nĩ thimũ yake na tondũ ndarĩ mũcemanio ndinoya. In fact ndahota kumenya muthenya wa umuthi ni urahuragira twacemania na andu megukite na mundu gwitwo Kioni Hakambe tondu marendaga tuike candidate wa Jubilee. No kiama kia Jubilee ni giakuire na gikinoga kiu ti kiama kingi tutwara handu kwa ihinda riri, na ni wega gwitikira wathi wa kura wongagirwo ki kiama kiu na tukiendete na njendete Uhuru Muigai wa Kenyatta. Kiama kiu tha ici ni githirite riri na gitire na hinya. Mũingĩ ugĩte nĩ wĩharĩirie gũkanyita itemi gĩthurano-inĩ kĩu marĩ na mwĩhoko wa gũthura mũmbunge ũkũmarutĩra wĩra. Mũno tũrenda mũtongoria gũtũthondekera bara ĩno itũ, nĩ tondũ kuma hĩndĩ ĩrĩa tũtũrĩte bara ĩno ĩtũrĩte ĩya kũhenio, ĩtũrĩte ĩya kambĩni, tũtũraga na ngamu magũrũ. Athuri aitũ nĩ matũmenire nĩ tondũ arĩa marona ta tũtoĩ kwĩndureci, nĩ tondũ tũikaraga ta andũ mateyũĩ. Maya makĩhanĩka kĩama kĩa Jubilee gĩthiĩte na mbere kwĩhanda na mũrũgamo wa atĩ mwahũ wa mũng'ethanĩro nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũnyita mbaru ũrĩa ũkamũrwo nĩ kĩama kĩa Jubilee, kuona ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Olkalau David Kĩaraho athurĩtwo na tigiti wa Jubilee. Mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni akiuga ĩno noyo njĩra ya kũnyitithania mũng'ethanĩro. Na mũtugo ũrĩa ũiguithanĩirio nĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa United Opposition nĩ atĩ kĩama kĩrĩa kĩrarĩ na gĩtĩ kĩu nĩkĩo kĩretĩkĩrio defend that position against UDA, tondu we are focused on 2027. Turarora na 2027 na thĩinĩ wa twĩna guo nĩ wa kweheria Ruto, na tũngĩambĩria kuonania twĩna ũrũmwe na ũrĩa tũreka itĩ-inĩ iria twĩnacio. Koguo no wega tũthiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra maũndũ marĩa tuiguithanĩirio, na tũtirenda kũigua kĩama kĩngĩ gĩũka kũrũgamia mũndũ kũ Karau. Okorwo nĩ tũheanĩte itĩo nĩ tũtigane na ũhoro wa 2026. Okorwo nĩ 27 tũrarĩrĩria rĩ, that's a different case. No thaa ici gĩtĩ nĩ kĩa Jubilee na gĩikare o Jubilee, and we are ready. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.